Thank you muno Maina Kihumo no tugwa giko gigitariria ni ati kwa ihinda riri tukirugamite itũra-ini ria Kiandieri ino ni gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini no ya Kirinyaga na igukiaraniria na ikari giki ni kiumia gikiri turagicoka itũra-ini riri kuona ati muthenya uria tukiriga guku kana ciumia igiri hituku aikari no magikoragwo magigiteta kumana na nyamu iria ikoragwo ikimagagia itũra-ini riri gugikorwo igitharikira andu na gukorwo mundu umwe agikuite na ona mahiu magu ikorwo magitharikirwo na magagikwa bica ira twagikoraga endiyo ni bica ya ciugo itari mahiu no indi riu nyamu ino ironekana iragithii na mbe na gukiurura itũra-ini riri na undu uria ukirugamitie mihango mingi kuona ati andu matingikihota gwithie migunda-ini andu matingihota guthie gutua macani mao kuona ati ni maragitigira no korwo ihithite kuria ria tukiriga aikari ni magikorwo magikiuga ati ruhonge rwa KWS no makende magikorwo magikinyia guku mwena uyu magikorwo magikirora hi niki kiramagia na gukorwo magikinyita nyamu iria no indi nginyagia riu Kihumo gutire mundu wikinyite itũra-ini gukorwo ikiaraniria na aikari na nyamu no iragithii na mbe na gutharikira andu no gutharikira mahiu mao kuria riu maratara hathara nene ciana guthie thukuru no thina mathaa-ini ma rucini kuona ati aciari no maretigira nginya gukirekecithie cukuru no riu tugukenda gukiaraniria na aria makimionete na aikari a itũra riri magitutaririe mathina maria makiri namo kwa ihinda riri na niki makinya maya matakiri maroyo ona gukorwo no magithite na mbe na ukiuria ruhonge rwa KWS gwikinyia mwena uyu ngwenda tukiambia na maitu wi haha ukwambiriria na maritwa maku na hiyo tutaririe nyamu iria ikoretwo ihana atia bakwa njetagwo magithika thija wa kabocu na gwitũ nĩ kĩmandi nĩ Kiandieri gĩtagwo Kiandaro nĩ ndonire nyamu nene mũno yokire gereire yarĩ ba mũgũnda ngĩcoka ndokĩra ĩkĩũra kĩbitha bara mũthenya ũcio rĩ gĩcangĩra kĩirĩtu kangĩbe nyamu yagera bakiuga nako nĩgakĩonete nĩguo bĩndĩ ĩrĩ nĩngĩo wiki o ĩyo rĩ ndauma kĩroko kĩa nyamu umĩte o yagerete o ya manjani-inĩ kĩgera bakĩthiĩ ũũ nyamu nene igana ũguo njirũ rĩu nginya guo ndĩ naguo ndĩngĩbatara gwĩka atĩ kana atĩa na kũretha tũkũra nĩ njetha atĩ mahuti twagotha no ndĩngĩtuĩka arĩa matia ciari nĩ tũretigĩra ngurumo ĩyo mũno nĩ tũteithio wĩ nyamu icio tũragĩrwo tũceretie nũndũ ona ciara tingĩthiĩ cukuru tũretiga atĩ ndirabota kũrĩka nĩ nyamu ĩyo tondũ nĩciũragĩte andũ mũno gũkũ kĩmandi nĩ ikambũra na nginya ng'ombe nginya ndũ indo ciothe nginya ngui thirikari nĩ tũteithie tũthengerie indo icio na hi kuringana na uria mukimionete ni nyamu ihana atia nĩ nyamu njirũ igana ũguo nene na hindi wa meingata ni guthie kana yekire atia yarire kũngatĩria bathi kũndora ngĩtangĩte ũyũ mwanake ngĩmwĩta moka rĩrĩa mokire rĩ nĩathire na gũgĩkĩmbitha na bao ũguo ndaciakomenya athire nakũ kuhĩrĩria roha maitũ na ihenya tũgĩkorwo twĩkĩranĩria na mbere tũkĩarĩtie na mwanake ũrĩa hihi ũgĩtũtarĩrie hihi inyuĩ ta aciari ciana gũgĩthiĩ thukuru maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa ithuĩ nĩ tũrigua tũna kĩeba kĩingĩ mũno Caroline Wanjirũ ithuĩ nĩ tũrigua tũna kĩeba kĩingĩ mũno nĩ tondũ ona ciana irakinya 6 na no mumire gũkũ kuma 5 rĩu ithuĩ tũrabocwo nĩ kwetha nduthi tũkarĩba nduthi nĩkĩo ciana ibote gũthiĩ cukuru rĩu nĩ tũroria thirikari ũrĩa mangĩtũteithia narĩ nyamu ici gũkũ inyitĩke kana ithire nĩkĩo ciana ona igĩthiĩ cukuru itige guoya nĩ tondũ nginya gwake kĩroko maroria tũkũthiĩ cukuru atĩa rĩmwe tũkabocwo twaga mbeca tũkamoumagaria kwĩrĩria roha mwanake na ihenya tũkĩaranĩrie nawe hiyo na mĩhango yanyu ona gũkiumĩra barabara no gũthiĩ mĩhango yanyu nako nĩ gwĩtwara iria nĩ ĩgĩcokete thutha mũno mũragĩtwara iria mũrĩ acerere hihi nyamu ĩno we nĩ ũmĩonete na rĩngĩ nyamu ĩno ĩhana atĩa na ũrĩa ĩkĩrũgamĩtie mĩhango yanyu nĩ bakwa marĩtwa bakwa nĩ David Kariuki kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩmandi Kiandieri na no njuge atĩ nyamu ĩyo kĩambĩrĩria kĩayo nĩ ndamĩonire na maitho nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte ya gũka gwakwa rũcinĩ kĩroko tene na mahinda macio nĩ kuo ndaumire ndaigua mbũri ciakwa ciania na rĩrĩa mbũri ciakwa ndaiguire ciania ndauma nĩ ngĩceria ndianona kĩndũ no thutha mũnini nĩrĩo mũtumia wakwa na akĩumire nja ũguo athiĩte kuma nja kĩrĩa kĩa na nĩ ũndũ ngui yarĩ bau nja ũguo athire gwĩteithia na bau gwĩteithia ũguo ngui nayo ĩkĩmuma thutha no ndagĩka nini ngui rĩrĩa yamũtigire bau ĩkĩingĩrĩra karũgiri-inĩ nĩbo ĩiguire ngui ĩkaĩrĩirie yũkĩte ibenya akĩnjĩta na ngiuma na kĩbanga kĩrĩa ndaumire nakĩo ni ndathi kuona nĩ nyamu mũthemba ũrĩkũ ĩno ĩrarĩa ngui ndathire ngiona nĩ kanyamũ kanini tondũ ngui nĩ yokire kwĩbitha kũniũ magũrũ-inĩ ĩkĩgeria kũrĩra nyamũ ĩno na mabinda marĩa ndonire te itherũ ĩno nĩ nyamũ ĩrarĩa ngui
ni nikuda ngithie nindamibutirie na kibanga ngienda kumitema no ndamitema ri ikiura no gwe yorire niguo yacokire kithie ikiurira kithake-ini na yorira kithake-ini ndiacokire kumiona ringi na muthenya ucio njuge andu ni twatindirio wega na ndera andu kuma na nyamu yuma guku andu aria migirwe ngui igikaya ni manjiria niguo no muthenya uyu ungi muthenya ucio riu gugikinya bwa-ini ngui ni nyamu yo ni yacokire kiumira ringi na yokire ikiambiriria njau kwa mitu uyu kura gwake ni kuyokire kiruma kagombe na yaruma kagombe gicoke igiukira wa baba akwa ringi na yoka yokire igikora ngui iria ringi nayo ngui ikiura na thutha munini ngigwa yambata na mwena wa rugongo ngigwa ng'ombe yararama na barugongo twi nyumba na mutumia wakwa ngimwira iyo nyamu ni ngui iyo ni kuya no iyo ng'ombe no giokoro ni kuya rumo ni nyamu iyo na muthenya ucio nirio yacokire kiambata ikitharikira andu ng'ombe ingi na guku rugongo ona andu ingi muno na guku rugongo na mwara matharikirwo ni nyamu iyo ni makuite tondu ni yatharikire mwanake etagwo Kaponda igicoka ikitharikira John wa Cira ona gwikana ka oka itura riri karumirwo o utuku ucio na karikia kurumo acio ni gatwarirwo thibitari no ucio mwanake etagwo Kaponda ni wambire gukua mbere kuracoka kurakua mwanake ucio ungi egwitwo John wa Cira riu niwe turabariririo boro wa kumuthika na ndari arathikwo riu ucio akatuika akathikwo Thursday uguo iyo ni nyamu ninde mionete na no njurie thirikari korwo no kuboteke magerie muno matunyitire nyamu iyo nigetha maturagire nigetha tubote kugia na thayo tondu tutina thayo twinaguo guku itura riri ni tondu ona gugikinya kabwa-ini uguo mundu arakorwo na kibanga aria angi makoya ndimbo tariu tugithie kwendia ngia macani na guku rori igitukirwo uguo ni turigwa guya tukarigwo kuthi kwendia tumagario ni mau no korwo no tubitirwo nyamu te uyu uragwo ri no tubote gukorwo twina thayo na tubote kwendagia indo citu twina thayo uguo ni no njuri thirikari ituteithiririe undu-ini ucio thengi muno Kihumo macio magikorwo ikigwa ni mateta ma ikari ya itura riri ya Kiandieri kuria maragiteta nyamu ino igikoretwo igikimagangia nyamu ira ta iramenyekana nginya mahinda maya ni ya muthemba uriku no akigwa ni kirikitie gukiuraga andu eri kwa ihinda riri na no iragithie na mbere gugitharikira angi no akigwa ni tharikire kana karia kagire gukorwo gage thukuru mahinda-ini maya no mwana ucio ndari thukuru kumana na nyamu ino aingi ciugo ciao cia mahio citigitwo theri kumana na nyamu ino riu magakihoya ruhonge rwa KWS na thirikari gukingirira gatagati kuona ati ni mamaninira thina uyu kuma itura-ini ria Kiandieri kaunti-ini ya Kirinyaga gucokia mwena waku wa studio Maina Kihumo ni njitagwo Wainaina wa Kiarie Thegio muno makiria Wainaina wa Kiarie ni gukorwo ugigikora aikario kuria makiri na mathina maria makiri na mugukorwo gikimanirira tugukorwo tugikihoka nyamu ino na ire tarakimenyekana ni ndui ni gukorwo gigicaranio nao na nigetha ikaria mwena ucio wa Kiandieri makorwo magigithie na mbere na mawira mao uria gukiagirira tugithie mwena nginya mbe nguririkanie ati jaza ni ukite na nigetha ikorwo igikurumbuia we ringi ni tondu wa moritu maria ukoretwo ukigerera ma biashara ma school fees ma marihi ma nyumba o murigo uria wothe ugukomeire muthenya wa umuthi wina ciringi 20,000 ungika atia na githie toigo kwamure haya githie thimu-ini yaku ni tondu tukiinikiriria na wangeci wa Kariuki ni tugutiga twahe mundu ungi umwe ciringi 20,000 ureka atia na urahuthira mbeca cigana thie thimu-ini yaku hari ha paybill wikire namba 800-8383 paybill 800-8383 account wikire jaza na wikire ciringi 100 tu ciringi 100 tu hari account ya jaza na watuma na utume maito mari ukuhota gukorwo ugigituma rucini rwa muthi tutanoimira na wangeci wa Kariuki ni tugukorwo twakunengera ciringi 20,000 koguo wina ndagika nini muno makiria ndagika ta cigana ndagika inyiheire 25 na kwaya gukorwo ni gukorwo kinuka na ciringi 20,000 muthenya kana rucini rwa umuthi aria angi ni marikitie kwihotanira andu eri riu niwe utigitwo koguo githie thimu-ini yaku hari ha M-Pesa paybill 800-8383 account jaza utume ciringi 100 kana account name hari uguo wikire jaza utume ciringi 100 tu
coke weterere ohoro uguo tukiinekereria no korwo no gukorwo kihurirwo thimu rucini rwa umuthi. Haya tukorwo tugicenjiro hanini kuma Kirinyaga tukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Nyeri. Wahu Ngugi nake araraniria no tongoria wa mbeu njithi mwena ucio aciegemainie na miario ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa ira. Wahu kwerwo atia ngonyite ugeni thiini wa rucini rwa umuthi tutieregaine wiki ino ira ni urorire kwerwo atia Ndina atia Maina Kihumo ira tikura ndirorire mitambo irathire uguo maundu marathi marahingicana ntu agicokereria muthenya wa umuthi uguo ikorwo kiuga ndaranire no tongoria wa mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri. Aya ni amwe atongoria aria marugamagirira mbeu njithi guku kaunti-ini ya Nyeri na tuko tukiaraniria nao maundu matiganite iguru rigie ndumiriri ya mutongoria wa bururi ya muthenya wa ira iria ikoretwo igitungio kana iria ikoretwo ikiamukirwo na njira nene ni aikari hamwe na atongoria andu aria maikangitie miaka hihi mbeu njithi ri muthenya wa umuthi tukorwo tugithikiriria mawoni mao ni mariku na maraigua atia hihi kuringana na ndumiriri iria korirwo kirutwo muthenya wa ira ni mutongoria wa bururi kwambiriria na njamba iha hakuhi na nie ukorwo ukiambiriria na maritwa maku na muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni akorirwo akiaria arauga ati gukoretwo gukirikana gugikwo project no andu magathi na kuja kuyendia nacio. Hihi we wita mbeu njithi mierio yo urameiguire ata kana uranyitire ndumiriri yo na njiriri? Hamaritwa njitagwo Makara wa Mbui ira mugathe nderaririe horo wa project ni tubatie tumenye ta bururi ciringi yothe i bururi uyu yethetwo ni mugathe na no riricagira kinya county government projects ya national government no uko ciriricite no riu ni undu wa andu gukorwo me selfish mathia kinya kuhingura project iyo makimihingurwo na ko ni bara kana ni thibitari kana ni handu hakirwo project yako kinya ni thoko ndu thirikari ni irutite wira ungirora bara kuma Mombatha bara cia Nairobi keno ni irakwo Mau Road na guko guo Kieni kinya Gombet kinya kundu gutari kuoneka bara kwina bara tha ici ona guko guo Nyeri ni tuhetwo bara na no cirathi na mbere na gwakwo Kiambu Murang'a Nairobi riu ni cenjetie muno to bara ni njake kinya na guku Githumo ringi ndirae na kuguo na kinya na guku Rift Valley Kericho na Eldoret bara ni njake kiria mareka bara ici githi kuhingurwo kana project ici mathiaga magetugiria o eta kuri mundu o ireiga ria kiagi ukagia kabara ya muingi no mbeca ciothe ciko cikiuma treasury na head of state wa Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mistake iria mareka njuru muno marathi kuhingura project iyo makamurumira ho na kinya kirikaniro ni kiugite muthamaki aheo gitio na ndakaruma riu ni maranyararaite muthamaki muno na ikionire ni araumirire ira na ni gucenjetie guku Wanjiku riu ni marona Uhuru ria rauga ni ma mangirora ta Nairobi mundu gwitwo Badi General we akihingura project athia akahingura na akauga ni mugathe mabatie mathome no cio na kinya guku ground mathie na mbere uguo. Thengio muno Makara kejani ni mwanake wi haha ukai mweno uyu mutongoria wa bururi ni akorirwo akiaria na arauga ati BBI ndiukite gwethera andu iti no yukite gukorwo igiteithia Wanjiku woni waku ni na ihenya? Njitagwo Francis Kimani kuma Gikodi mwana wa Matuuraini ni kuringana na ndiranyitira na ndumiriri ya muthamaki wa bururi ni gukoretwo na maheni maingi makoretwo magithiururuka no ni arahotire gutariria ni ati we BBI ti project ya mundu kiumbe ende ni ya guteithia muingi turirikane wega muthamaki wa bururi ni arahotire kuga tungiteka mweke gaka tohota kuoya miaka ingi miingi tungigakinyirwo ni mawega maria me BBI ini ndirenda kwira andu aitu na makiria muno aikari a Matuuraini tetu no thaya Kagima Ndaragwa na kundu gwitwo Mathioya wona twa ino BBI yaga kuhetuka constituencies citu cie kigera-ini gia kurira tondu constitution article 89 irauga wega ati IEBC ina mandate ya gwika ya kudemarcate constituencies o thutha wa miaka 8 kana 12 uguo ni ta kuga kahinda ni gaka wona twaga kuhetukia BBI icio cikigera-ini gia kurira ndiracoka ndirathoma kaundu kangi ati thiini wa BBI
ino makiria iroka guteithia mu youth ne gukorwo na kindu kiretwo youth commission ire gutigirira ati mabataro mothe ma a youth maracanerwo hau na marikinyagira thirikari through youth commission ne gukorwo na incubation centers iria igutariria a youth mieke iria ikuo ya mawira kinya tenders cia thirikari na guthomithia a youth biashara na uria mangihota kwanjia biashara nini. Ndero ni mwerekeri wakwa mathaa makwa ni mathira no ndirenda kuhe mwana kiu sekondi 30 nigetha undigirie 30 mieri ya bururi ya mtongoria wa bururi muthenya wa ira uramenyitse na ihenya ke njuge hane maretwo njitagwo John Wadeli Jambi kuma kuria Mahiga Ward na out of concern ni ndirahotire kuona munene wa bururi ni araragia ena ruo ruingi muno ni tondu undu wa mbere ni araugire ni ararumwo na kwaria ma ni tukiguite irumi ria rakirumwo and as the president ni national symbol of the unity na kwaria umani ati regardless of any leader ni gufatire gukorwo na respect na tumenyo ni mugathe o ni we president witu na niwe mundu ria tufataire kurora ari kionereria gitu na our kingpin koguo no njeri andu tukorwo na thayo na itio. Thank you muno Senator Oka. Shugo ciaku cia mwisho please die na ndagesho. Koma rito ni kijana Steve Derry shadow senator wa Nyeri County no njuge uhoro umwe ndiraiguire statement ya muthamaki wa ira muthamaki wa Kenya ndiranyitire statement na ni aragwetire youth maita maingi muno ni kuga ni endete youth but ndirenda kwira andu a Kenya na andu a Gikuyu-ini u the leadership of the nation na development ya bururi uyu it can only be as good as the leaders you elect moga guthura atongoria ga guku thiri utigikinyirwo ni maendeleo. Thank you muno na ni nguga wega ta wega ati Maina Kihumo mathaa makwa ni mathira na ndero ni mwerekeri mathaa maitu ni mathira iyo ni uma conversation njego na ndaigua wega so ngucokerie mwaro muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina naona angecwa Kariuki umungeithirie tu mwaro ni waku Maina wa Kihumo ni ritwa ndiracenjia no ndiretwo wahu wa ngugi akunyita orona ni wega ta wega wahu na ni ngugiciria wega ta wega ni ugukorwo gicenjia ritwa wega ta wega ungeithiria Maina tukorwo tukigarura na tukorwo tukihiuka kuria mwena wa Mambatha na kuo tukimenye maria maragithie na mbere na ndegwa wa Gathungo na arakimenyithia ati mururungano wa manathi clinical officers na mavitha angĩ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kinyitithio thing'a mwena ũcio wa Mambatha tukorwo tũgĩthiĩ mwe kwa ĩmwe nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ici makĩria ndegwa nĩ njũĩ nĩ ũranjigua ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkĩbangĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na ngakorwo muhuri wa mbica wakwa niwe Fred Kaino akwonie ni ati aya ni arigitani a gikiro kia nurses o hamwe na clinical officers aria macokaniriire muthenya wa umuthi makiuga ati no nginyagia matabanie mururungano wa kumenereria kwaga guthikiririo ni thirikari ya county ya Mombatha o hamwe na urugamiriri wa thirikari nene kuma gikiro kia thirikari nene na nigo tukorwo tugitaukwo niki makoretwo magicakaya kana niki makoretwo makihoya ningwenda tunyitanire na mwandiki wa kiungano giki mwena wa Mombatha akorwo agitwira hihi niki marakorwo makihinyiriria thirikari kuona ati riu ino ni hakuhi wiki ya gatano mari mugomo-ini. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utuambie pengine rarama zenu ambazo zimefanya muwe na kongamano hii ni nini? Shida kubwa ni kwa majina naitwa Peter Maroko, katibu wa chama cha wauguzi Mombasa. Ni shida kubwa sisi kwetu hapa ni kwamba ni serikali ambao imekosa kusikiza matakwa yetu ni yapi. Tunajua kwamba tumekuwa na mazungumzo ambayo yamekuwa na mwafaka fulani na tumekubaliana kwamba waweze kutekeleza huo mwafaka, lakini unapoangalia Council of Governors wamejitoa kwa yale mazungumzo na wameweza sasa kuanza kutumia kusema kwamba tunalipwa mshahara wa hali ya juu na waangalie mambo ambayo tumeitisha, kwa sababu sisi hatujaitisha tuweze kulipwa mshahara. Tumeitisha kwanza tulipwe ile risk allowance ambao kulingana na kazi ambayo tunafanya, kulingana na wale wenzetu ambao tumewapoteza kwa ugonjwa wa corona, ni kwamba tunahitaji kupatiwa ile risk allowance na mambo ya compensation, especially kwa zile family ambazo wamewapoteza wapendwa wao. Na jambo lingine ni kwamba tuliona Rais Uhuru Kenyatta akiweza kuzungumza kwamba akikubali kwamba kuna shida kwa upande wa afya
afya, lakini alikosa kuprovide ile tunaita leadership kwa lugha ya Kimombo, kwamba alishindwa kuprovide leadership ili tuweze kusuluhisha hii shida. Tunajua rais akiongea leo kwamba angeingilia hili jambo la mgomo, ni kwamba tungepata suluhu ambalo lingeweza kumaliza mgomo wa wauguzi na madaktari wengine. Na ombi letu kuu, na hatuwezi kuweza kulegeza kamba kwa upande huu, ni kwamba risk allowance lazima ilipwe kwa upande wa serikali kuu, na lazima pia wapene ile group life insurance, kwa sababu tumeona tukiwapoteza wenzetu. Jambo lingine hapa Mombasa ni kwamba tumeona serikali ya Mombasa imejitahidi kwamba mpaka wamemaliza mgomo wa madaktari, lakini hawajapeana mwongozo wote kwa upande wa madaktari na wauguzi na matabibu. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali kuu, kwa vile tuliona gavana Joe aliweza kuingilia katikati kwa mgomo wa madaktari, ni kwamba achukue ile jukumu kama gavana wa Mombasa aweze kusuluhisha ile jambo la wauguzi na matabibu. Naam, asante sana. Juu ya muda naambiwa tutasimamia hapo, lakini tutaendelea kuangazia swala hili. Maina Kihumo taugo waigwa ucio ni mwandiki wa kiungano giki kia manathi mwena wa Mombatha, akiuga ati ni marahoya thirikari ya kaunti ya Mombatha itikire kumathikiriria o hamwe na thirikari nene ikorwo ikiigwa kiriro kiao, ni kuuga makiuga ati mari ugwati-ini kana marenda kurihwo mbeca cia gukorwo mari ugwati-ini wa gukorwo magitangikira arwaru, na uhoro wa gukorwo mari mugomo-ini ni uhotometie motungata ma urigitani thiini wa kaunti no ya Mombatha. Tukiririkana ati thibitari nene ya Gicũa-inĩ ikoragwo igitungatira andu kuma kaunti ciothe ithathatu cia mwena wa Gicũa-inĩ, na uguo andu ni makoretwo mathiete na mbere na gukorwo magietha urigitani na njira ingi, guthie thibitari-ini cia andu kiumbe, na amwe makahinyiririka guikara mucii kuona ati amwe ao matikoragwo na mbeca cia gukorwo magikinya thibitari-ini cia andu kiumbe. Maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kumurika, na tukwihoka ati kiriro kiao ni giguthikiririo ni thirikari ya kaunti ya Mombatha, na niguo hihi makorwo magicokereria thiini wa mawira mao. Kuma kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuriwe Maina Kihumo wiko studio. Agio muno makiria Ndegwa, tugukorwo tugikihoka makaya manathi acio ni magukorwo magikirorwo na nigetha ugima wa mwiri ukorwo ugikinyanira. Imwe kwa imwe tukorwo tugithie kuria mwena wa Kaharati, nake Wambui wa Mwangi araraniria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marakorirwo magĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri, mũno makĩria akĩoya mawoni ma andũ kũu mwena wa Kaharati. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a. Wambui, kwerwo atĩa mwĩkũraria thayũ? Twĩkũraria mwaki Maina Kihumo na tũtiĩanangĩte gũkũ no thũmbĩ na rũhuho, na tũrĩ akenu nĩ tondũ mwene Nyaga nĩ atũrangĩrĩte na tũgagĩkorwo tũrĩ na mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ. Na kwa ũguo nĩ ngatho kuma itũra rĩa Kaharati. Haha Kaharati ndũgamĩte mwena ũmwe nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, naguo mwena wakwa wa ũrĩo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Na tũkĩnda haha nĩ tondũ twenda kwaranĩria na onjoria. Haha nĩ mahũraga biacara, nĩ mendagia matunda, makendia marigũ, makendia mababaĩ, maembe na irio cia mĩthemba mĩingĩ iria makĩendagĩria ehĩtũkĩri arĩa makoragwo makiuma barabara ya kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a kana kuma Mũrang'a gũthiĩ Keno. Na kwa ũguo mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ wonjoria na ũrĩa magũkorwo magĩkũria gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mamwe ma marĩa arahutirie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na macani gũkorwo igĩũkĩrio na njĩra nene nigetha mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndagakorwo agĩcaya. No rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na onjoria, karibu sana, matwĩre o kĩwonjoria rĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kinya haha ikinya rĩmwe mũraiguira ya mũteithia atĩ rĩtwa rĩaku, no twĩre ũhoro wĩgiĩ wonjoria ũgĩkuruhania na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira. Ithuĩ tũrĩ andũ akenu mũtongoria wa bũrũri agĩtwarĩria mũthenya wa ira, nĩ tũrakenio nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũreciria ũhoro wa biacara na gũtwĩra atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩkombithio ngombo, tũgacoka tũkarekererio kahinda kaigana ũna nĩguo tũhote gũcoka kũrĩha. Tũrĩ akenu na nĩ tũrehoka nĩ tũnyitanĩire na president na nĩ tũrakenerera mũtongoria wa bũrũri na twĩ thutha wake na BBI maũndũ-inĩ make nĩ tũmũnyitĩte mbaru. Gũkũ ndagakorwo na wasiwasi, nĩ tũnyitanĩire nake. Biacara ihana atĩa generally gũkũ Kaharati? Biacara ĩrarĩ ngũu nĩ ũndũ wa COVID-19, no gwa kahinda gaka nĩ tũrona maũndũ magĩthiĩ mokĩrĩte, nĩ tũrehoka tũgĩthiĩ kahinda kanini tũgũkorwo maũndũ magĩra. Nĩ ngatho kenjeria na atumia ũkanini inyuĩ nyonaga mũgĩteng'erania na ngari mũno haha mũkĩmendagĩria marigũ na matunda. Hihi no ũtwĩre rĩtwa rĩaku na biacara ũrĩa kĩhana na ihoya rĩaku rĩrĩa ũngĩgĩikia nginya gũkĩrĩ mũtongoria wa bũrũri na thirikari? Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Karume na nĩ ngeneire Ngai nĩ ũrĩa Uhuru wa Kenyatta araririe, no kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩria gũkũ thĩinĩ wa Kaharati thoko-inĩ ĩno itũ
nĩ ũndũ wa gũtuĩka igoti rĩrĩa tũraruta nĩrĩo rĩratũhinyĩrĩria na biacara itũ nĩ ĩratuĩkĩte nĩ ĩragwĩte thĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 na tũhoe Uhuru Muigai wa Kenyatta agerie atũthondekere gathoko tũngĩhota kwĩrutĩra wĩra witũ na moko na matũ. Aya nĩ wega mũno ndiũĩ ũkamũthomi ndigakũhingĩrĩrie ciugo nini wambĩtie na rĩtwa rĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Chege wa Kariuki. Nĩngenete nĩ ũndũ wa speech yo Uhuru araririe na nĩtũkenetie nĩtũmũnyitĩte mbaru tondũ nĩtũrona biacara citũ nĩikwagĩra onako kwĩna mũrimũ wa COVID-19 andũ nĩmegwĩtherema mamenye kwĩhumbĩra maski nĩgetha matikarware na Ngai amũrathime na mũtũrie matukũ maingĩ nĩtũmũhoyagĩra mũno ona mahoya makwa ma mbere nginya ngĩhota kĩgongona-inĩ ndĩmwambagĩrĩra nĩgetha mũtũrie matukũ maingĩ tondũ nĩtuonete maweko make na mawega make. Na ũtanarĩkia mũthomi no nyende ũtwĩre nĩtuonete ateti makoretwo makĩhũrana na Uhuru wa Kenyatta mũno ũkaigua makiuga mao makwenda makorwo makĩrũmbũiyo ũteti mũno handũ ha ũthii wa na mbere ũngĩmera atĩ? Ingĩmera memenyere ũhoro wa ũtongoria tondũ mũtongoria umaga na igũrũ kwa Ngai ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ ũguo mũtongoria gũthurwo nĩ mũtongoria na nĩ mũitĩrie maguta nĩ Ngai ũguo o ũrĩa angiuga andũ megie kũrũmĩrĩra ũguo. Aya nĩ wega reke tũhingĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa haha ndĩrona akĩhĩa na njĩra nguhĩ nĩ tondũ kahinda gaitũ nĩ gũthira. Thengio wa Mbũi ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho na nĩtũĩ wega mũtongoria akĩaria nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa arauga na nĩ wega twambe tũhengere mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo na tũmenye ena mandate ya Mount Kenya. Ithuĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ na tũramenya maũndũ marĩa mũnene wa bũrũri ekĩte gũkũ tondũ ũngĩnjĩra secretary naruta wĩra na mũnene wake uge ndararuta wĩra koguo secretary andĩkĩtwo nũ? Nĩ ngatho ũcio nĩ ũgĩ wa mwanake ũcio kuma gũkũ Kaharati na ngwĩciria nĩ wakĩigua maũndũ marĩa aikari a Kaharati marakiuga no magaikia ihoya makauga igoti nĩ rĩmahinyĩrĩirie kuona maraumire kĩmera gĩa COVID-19 mũrimũ ũrĩa ũtarĩ ũrathira na gwakĩ ũguo magakĩũria thirikari ndĩgakĩae kũmatindĩka mũno na igoti no macio mangĩ mothe makaiyũkia mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makiuga nĩ araririe mĩario ya gĩtĩo na mĩario ya kũmateithia na gũkũria gĩtaro gĩa gatagatĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Kaharati gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambũi no tũrathiĩ na mbere na gũkĩigua ũrĩa andũ maragĩteta kana ũrĩa marakĩaria igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩguo tũingĩra thĩinĩ wa Jazape tondũ nĩ ngũkoretwo ndamera nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũndũ kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 na hatirĩ bata wa kũinũka nacio na cikĩrĩ haha na ndieneyo na ndwĩneyo ĩtikaba kũnengereria mũhotani na ngũririkanie no ta ũrĩa ndĩrakwĩra kana no ta ũrĩa tũrakwĩra pay bill number nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill M-Pesa ũgathiĩ kwa pay bill ũkandĩka namba ĩyo ũrona hau 800-8383 account name ukandika Jaza ugatuma tigiti wa shilingi 100 peke yake wihotanira shilingi 20,000 ati ureka atia nini unafanya si uchukue simu yako saa hii nikikwambia uende kwa sim M-Pesa pay bill 800-8383 waandike letwa Jaza account uchoke tume tigiti wa shilingi 100 tu wamukire ndaigwa kwina muhotani nioneka hena muhotani ũrĩa turetha ũrĩa ndonginya tuneane icio kĩbao no nginya cineanu na turetha mũndũ gwĩtwo John Muciri agĩkorwo nĩ ũratũigua kwerwo atĩa rũcinĩ nĩ atinuka tugika murora ringi waya gukorwo niwe tuambiririe na computer no iretha muhotani Jaza pay uthi thini wa M-Pesa pay bill utume 800-8383 800-8383 ucoke wandike account name Jaza waya gukorwo niwe wina munyakatha ici tukineaniririe ciringi 20,000 tigiti nĩ 100 tu ndiraigua ni acoka hello ndumwaririe John Muciri kwerwo atia nĩkĩ kai wa maka Nide mumaku. Niki nige. So do wanita by surprise. Kari go atirika igihitetie. Aca nduhitetie. Eni. We mwena ũrĩkũ ihina nĩ atĩ ũreka kana ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nide mwena wa gũkũ gũtagwo mũkuru Kaiaba. Muona Kaiaba. Next to South B kundi kwĩka. Kũrutagira wĩra. Yona kariu ndendo gwetera tuona tuigana ona tondwa mama indi matwarire wonderful
Wero ra ndutaga guku gitagi-ini giki gitu. We na riboti ati ni wamukira kimanjika akayukirire na kuguru kuri ku mwana witu kimanjika gia ciringi ngiri 20 atiriri ndona tari kia goro igwa ndari akawari kumaka ngai irio waria wega ri riria kwarira muthenya wa umuthi nigetha wongerere biashara yaku ni kuongerera ngai wa muoyo akombararie ona makiria njakigwo na ngoro tene kuma jaza kanitera njira niguo thank you thiĩ na mbere na gũtũma Jazapi akwa ndandũrĩ ona makĩria mwathani nĩ John Muciri ũrĩa nĩwe wehotanĩra na mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere na kũneana kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 o ithaa the top of the hour thaa igĩrĩ thaa ithatũ na thaa inya na no gũthiĩ thĩinĩ wa Jazapi ũkandĩka thĩinĩ wa pay bill number 88383 account name nĩ Jaza account name nĩ Jaza ũgacoka ũgakĩandĩka ũgakĩtũma tigiti wa igana yes na kwa gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũgĩkwamũka muthenya wa rũciũ tũrokanire haha na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhũrana njeki wonderful rĩu rĩ tũkĩreke tũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa kwĩra shosh manyanga my dear boy Odakĩonwo na nyanya icio nĩ nyingĩ ndũngĩkua wĩ wiki nĩ ndĩrathiĩ harĩa he my dear boy my dear boy nĩ ndoya nyanya icio no mũikĩrĩrie nyanya tiri mũikĩrĩrie nyanya ũmũikĩrĩrie nĩgetha ongerere kabisa thitoko kabisa nginyagia rũciũ God bless you ngai witũ arokũrathima na arokwandandũra ndũkaneire na ndũkanemene no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ nĩ tawangĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua nginyagia rũciũ thank you na nigeto Maina Kihumo mucera bari ya mutaimeri mwathani de wa mwangi nake Maina ne awa turokanire muthenya wa rucio nyanya ndeigwa no irarehe thina chamo no aretia nyanya icio ni ndagura na ndikone mundu raku ungikiendia mbeca nyingi kuri acha ndirenda mbeca rucio Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ Yes, oh.